Kwa Moses Kanyira TV turagetia marema moteto rangi gathumuthi ari ni mweri 5 ni mweri wa 10 mwaka wa 2020 moete kiremu kia kirangi mutu andika atiriri outrage as fight takes a deadly turn. Riu kuragituika muthenya wa ira maundu ni marathire macenjetie na maundu marehumba nguenge kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria riu kuracungiriria kumira githagathago wari mwari na kiungungwa. Riu kumana na uguo riu borithi kana munene wa borithi kana police boss munene wa borithi riu niautete watho ati mundu ugwitwo Ambunge Ndindi Nyoro alisi wa home na makoro Maikio Ngono akuma kule kaunti ya Murang'a makoro Maikio Ngono thutha wa githagathago kiria kiracungiriria ndore matigwo makua riria akura na icereria munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto uria uraceraga kanitha-ini kuria mwena wake na muthenya wa ira. Riu kuratuika ati kurera uguo munini wa mutongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ni athiete na mbere na gukorwo akimenereria uria kurathire na mbere na akauga ati aria ang'ethaniri ao thiini wa kiama kia Jubilee nio maracungiriria gukorwo kuri na githina giki kana arauga nio maracungiririe ko na githina kiu na arauga thabari ria mambiririe gutiri undu uguka makorwo magitira kana makorwo magicoka na thutha. Tukiingira riu turaingira page ya keri riu turona quote andika gohoro wa quote mundu gwetwo Eliud Kipchoge uria muthenya wa ira njorua ya mahenya maya ma marathon arathinekana na araremwo kana aragahinya na araremwo kuruirira ngerenwa iyo aragikiuga atiriri after 25 kilometers my ear blocked and it couldn't open anymore, but this is how sport is. We should accept defeat and focus for the winning next time. And for the support Eliud Kipchoge on London Marathon arauga rira atengeraga araiguire matu make mahingika oro rimwe na mararega kuhinguka na undu ucio uracoka uramuhe thina munene muno akiuga ati nitwegereire gukorwo tugitikira gukihotagwo na tugakorwo twihaririirie gukorwo tukirutaniria hindi ingi kana gukorwo tugithii na mbere hindi ingi handu ha gugitura o handu oro hamwe. Na riu ngatheti no thiete na mbere egagitariria horo wegie Kosgei Gold Kipchoge pain mundu gwetwo Kipchoge ndeto yake nitwakirwo no Bridget Kosgei ni arahotire gold mahenya-ini marathon ya atumia kuria mahenya ma London muthenya wa ike mundu gwetwo Eliud Kipchoge akiuga ati riu kana riu kurari arari na ruo ruingi muno thutha wa kurikia namba 8 kumana na kiria arakiugiria ati ni matu make araiguire marikia gukihingika na marikia gukihingika hatirakiri undu ungi tiga gukorwo akiyumireria akirikie mahenya macio ario na thina ucio. Na feji ya kana inside fierce fight for Jubilee Party riu kuragituika kuri na bara nene ethiete na mbere kwiyumiria kiama-ini kia Jubilee na riu oriri atati mathiete na mbere gukorwo makiambiria kwarira ndama cia githurano gia 2022 kuragituika ati pushed into corner and on the brink of being kicked out of the party he helped form in 2013 Deputy President William Ruto Jubilee faction has retreated to do an elaborate fight back plan. Riu kuragituika mundu gwetwo Dr. William Ruto riu arekora ari handu athigithetwo na agatindikwo kona-ini ni undu wa uteti uria uthiete na mbere na gwagituika riu uteti riu ni uthiete na mbere kwihumba nguenge na kuragituika ati riu ona waria makoragwo mari mwena wake ni mambiririe kuga ati riu ni makorwo magiciria keri mbere ya maundu ma Jubilee mathiete na mbere from withholding their monthly dues to Jubilee to backing the dissolution of forcing grassroots election and mooting an alternative coalition for the Ruto 2022 presidential race. The Taga wing of Jubilee is not taking the threat against Kenya's second command lying town. Maugete aria manyitaga munini wa mutongoria wa bũrũri mbaru makauga undu uyu mbare no ti yaugite ti ndiguthira oro uguo na ni meharirie kinya kwa kurengagwo mbeca ciao iria marengagwo kiama gĩũteti na ni meharirie gutindikiria undu wothe ungicungĩrĩria no kono mbunge kubunjwo nigetha gukorwo makibanga ni undu wa munini wa mutongoria wa bũrũri Daktari William Ruto Daktari William Ruto
githurano gĩa 2022 makauga meharĩrĩirie na njĩra ũcio. Rĩu tũrĩ ho ndeto-inĩ ĩyo nĩ atĩ page ya gatano, IG orders arrest of MP Skeno kills live to dead. Kũragĩtuĩka rĩu mũnene wa borithi rĩu nĩ athĩte kũnyitwo kwa ambunge erĩ arĩa kũrĩa kaunti ya Murang'a, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro na mũndũ ũgwĩtwo Alice Wahome. Nĩ Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai araugire ambunge makorwo makinyitwo kuma na githagathago kiria kirakionekanire kuria muthenya wa ira kuria kaunti ya Murang'a, na kiragicungiriria andu eri makuo thutha wa njikaikanio iria irakiri nene muno mwena ucio. Icera-inĩ rĩrĩa president kana munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto arathia mwena ucio wa Keno na riu kurakiamba gukorwo kwi mbara. Riu ambunge aria maratuika Maikio Ngono uguo ndakwira ni mubunge wa Kĩharo Ndĩndĩ Nyoro na wa kuria Kandara Alice Wahome, na kuragituika ati maranyitwo tondu kuragituika nio maramobereicie kana marabangire gikundi kia mihuni iria yarehire githagathago na wale mwale mwena ucio. Na kuragituika kwaya gukorwo gukirikana ati maretha nona gugituika kuri ngari ra komboretwo gutwara andu aria riu marambiriirie kana marari kuo kurehe githagathago mwena ucio wa Murang'a muthenya wa ira, na githagathago giki kiragicungiriria andu maiganona magikua kana andu eri makua kuringana uria ngatheti andikite. Ha ngatheti ratuonania githagathago kiria kirari kuria borithi magiikia tear gas, maraikirie tear gas kanitha-inĩ wa AIPCA kuria mwena wa Keno Church Murang'a muthenya wa ira, na muhaha thĩ nĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri akiarĩria kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ haha harĩa mwena wa Keno kuria arakomithirie gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire muthenya wa ira. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga page ya gatandatũ arauga atĩ wĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo referendum. Alright, Democratic Movement ODM party leader Raila Odinga yesterday give the strongest hint ni arakunyire ati riu BBI ni itanyitwo gukorwo mibango yayo igitindikwo, na agakiuga ari na mwihoko BBI no guthii na mbere kuhituka. Arauga riu Raila arauga BBI riu ni haririirio na no thiku ciga nona wena President Uhuru Kenyatta makorwo makiamukira BBI na ni gakorwo ikirekerio nigetha o mundu wothe one kuringana na Raila Odinga auga na ngatheti ino agagikiuga na auga ati ni aramakio ni andu aria marauga ati no mahingane na BBI na uraria urahinga kindu utonete akera andu makorwo magieterera nigetha mone maundu ma gukorwo makihana ati. Riu haha ni mundu ugwitwo Raila Odinga arakena kabica ino mena mubunge wa guthukio Maina Kamanda, mubunge wa Shinyalu Justin Kizito ODM party Raila Odinga, nominated Senator Gertrude Masuvure na mundu ugwitwo na muteti Francis Mwangi kanitha-ini iria kure United Christian Ministry Kawangware na mari kure kanitha-ini mwena wa Kawangware thenya wa ira. Na kuragituika kuri na ugwati munene muno wa COVID-19 gucoka thabari ya keri na kwata uko kuri na murimo uyu hata guthii na mbere ugumire bururi o ringi itena ria keri o Kenya magithiaga na mbere kuena thia mitaratara ya kuhura na murimo uyu. Na kuragituika Kenya ri ugwati-ini munene wa gukorwo ikihutio ringi ni COVID-19 ni undu wa kiria kuragituika riu county kana murimo uyu no uthiete na mbere gukorwo ukihutia andu kana ukiongerereka thikoni ni thutha wa president kuhingura bururi na kweheria maundu mamwe maria maracungagiriria kana marekiritwo ni undu wa kura na COVID-19. Na kuragituika riu andu no marathi na mbere mahutitio ni murimu uyu, na hari andu 958 aria marakorirwo magithimwo kuma mweri-ini wa kenda nĩrĩo September 22 kinya 27 kwari andu 1066 mari na murimu uyu wa COVID-19 no gukiumania na hau hari kurari andu 1059 aria maronekana mari na murimu uyu riu kumanagia kuma September 29
na kuragituika uguo ni kurona ni ati murimu ino uthiete na mbere gukorwo ukiagagia andu maturaini na riu gwati munene ni ati kwaya gukorwo riu murimu uyu andu ni mathiete na mbere na kuoya na thiea na makaga kwimenyerera. Ungirora ngari ino irauga youth ride on overall pickup truck along James Gishuru Road Nairobi yesterday in a blatant violation of traffic and COVID-19 rules. Eni akionekana hati mihoni ihaicite ngari ndiri na maski ino ni mihoni ihaicite ngari muthenya wa ira ndiri na maski yumbanirire thiini wa ngari gutire no mwe wao kari na maski na riu akionekana ni kunyarara kana nyururia mawatho maria maigitwo ni thirikari ma kuhurana na COVID-19 ngari ironekana kwa James Gishuru Road na ni guku mucii-ini wa Nairobi. Na riu kuragituika riu muonjoria Julius Gitau ndari aronekana kuria ari thutha wa gukorwo riu ni orite kwa ihinda na maabitha a borithi makauga ati no mathiete na mbere na gutwiria kuria hihi mundu wetu Julius ageire na orire kuri muthenya barigici mweri 21 mweri wa kenda mweri ucio urathirire na riu thikũ 15 ni ikinyete gutari kwamenyekana kuria mundu ugwitwo Julius Gitau athire na kuria mundu ugwitwo John Kada riu kuragituika ni mambiriirie gwika uthuthuria makirika no mathiete na mbere gwika uthuthuria makiria na kumenya hihi kumenya kana ni kunyitirwo migwate kana ni atia gwathire. Riu ndeto yo maabitha a borithi ni mathiete na mbere na magukorwo makiroraga njira ciothe iria ingigituika mundu uyu ugugitwe Gitau kana hihi gukorwo ni kwiyura kuringana noti iria yonekanire ngari-ini yake ya kuga ati ni atuite itua ria kwiyuraga thutha wa gukorwo ni gia na mathina maingi na mathira maingi na wira wake wathuka kumana na murimu wa COVID-19. Maabitha a borithi no mathi na mbere matwiritie muonjoria uratuika ni milioni wa kuria Thika mundu ugwitwo Julius Gitau uria wa korirwo akiambiriria muturire wake kuma ari na kwendia ari ta hoka. Riu twakinya riu haria ngatheti ino iragitwariria iratwira horo wa mbica iratuonia muthi ari mweri 5 wa 10 mwaka wa 1962 nirio October 5 2020 umuthi ari October 5 mweri wa 10 mweri 5 muthi mwaka wa 2020 igatocokia na thutha mweri 5 October 1962 October 5 1962 muthi ari October 5 2020. The Aga Khan is made of honorary life member of Nairobi newest club, the Africa Club, when the official opened its first premises in Malik Street. Ni ruhonge rwa Gakalo kihingura wabici yao ya mbere kuria Malik Street na aria mariho ni hamwe na African Club president mutongoria club kiu ge Aga Khan Dr. Samson Mwathi na muikari giti Duncan Ndegwa rio agithoma speech haha. Minister wa maundu megie River Tomboya na Ismailia Supreme Council Tomboya minister wa River na mutongoria wa kajuyo ya Ismailia Kihinde niyo maragikionekana mari haha niwe sa Ebo Priboy. Tiratagaja ni muthia wa maria twakungeteria rucini ruru kana miaraho ya muthenya wa umuthi gukwa Moses Kanyira TV na ngagucokia haria guguteithia uria ungeta kunyitanagira na ithue ungienda gukorwo ni uranyitanira na ithue na ugagikiona maundu maria turakurehera ni ukuona ni ugituona na njira iria yagirire njira ya magegania muno ugucoka uhihinye hau wahihinya Moses Kanyira TV ni ugukorwo ukiona ona tole live uhinye hau subscribe nigetha ukorwo tena na ithue na njira iria yagirire na gutiri ndutanga ni uri koragwo ukimenya maundu uria maragithie iyo ni wekoragwo ni page itu kana yo ni page itu Moses Kanyira TV na wanyitana na ithue ni turi koragwo tugithoma kinya message cia kwiri uri koragwo tumite na maundu maria urenda ukorwo ukienda tukihingie tugakorwo tugiteithania amu kwiragwo kanya gatune ni mwamukanirio na andu mari ndundu imwe ni mathiaga kundu kuraihu ona makiria na riu ngagucokia haria twakiambiriria thiini wa ngatheti ino ya Daily Nation aria ngatheti ino iratwira riu outrage
as fight takes dead return. Na no twambiririe uria kuragituka githagatha ukiremire kuria kaunti ya Mang'aria munini wa mutongoria wa bũrũri athiaga kanitha-inĩ mwena ũcio wake no ya IPCA riu andũ rĩ kuratuĩka nĩ marakwĩra gũgagĩtuĩka atĩ rĩu mũnene wa borithi nĩ athĩte ambunge Ndĩndĩ Nyoro na mũndũ gwĩtwo Alice Wahome makorwo magĩkĩongorwo wa gũtuĩrio maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkĩrĩkana magũkorwo nĩ marakuruhanĩte na hihi kũbanga mĩhũni kana andũ arĩa marehire gĩthagatha na warĩ mwarĩ mwena ũcio. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tindia thayo. I love you and I miss you. Check me when I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.